Gwakwo kwa barabara ĩno ya rami ĩrĩa ĩingĩrĩte itũũra-inĩ rĩa Juja Farm kuma taũni-inĩ ya Juja nĩ kũhũthĩtie mĩthiĩre kũrĩ mũingĩ wa gũkũ, no hamwe na ũguo no kũrehete maithori kumana na ũingĩ wa mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka nĩ gũkorwo ĩtarĩ na mĩhĩnga. Barabara twarĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno atĩ yakwa gũtũrehera maciaro mega, no tondũ nake mũcukani ndagĩkenagio nĩ maũndũ mothe mega, hamwe na kuona maũndũ mega nĩ tuonete ikuũ nyingĩ mũno cia barabara. Ta rĩu thaa ici tũraria ũguo kwĩna macakaya me itũra rĩrĩ rĩa Masto ma andũ atatũ, ciana cia mũciĩ ũmwe. Nĩ tũrĩrĩga gũthika anake erĩ a kuma Juja Farm na Athi na angĩ aingĩ makĩria andũ 10 nĩ makuĩrĩire bara ĩno. Mĩtino ĩno nĩyo ĩtũmĩte MCA wa wodi ĩno ya Kalimoni kuoya mũrigo wa gwĩkĩra mĩhĩnga ya ihinda barabara-inĩ ĩno, akiuga matingĩtĩkĩra gũkira oro ũguo andũ magĩthiaga na mbere gũthira kumana na ihenya rĩa ngari. Kumana na kĩgĩna kĩnini harĩ kĩrĩa ngoretwo ndĩigĩire, twĩkĩre bumps ici arĩ njĩra o ĩmwe tu ya kũhoreria ihenya rĩa ngari iria ciĩ bara ĩno, na nĩgetha tũkĩgitĩre mĩtino mĩũru ya barabara. Nĩ tũramenya ici bump nĩ first aid, nĩ tũgũkorwo tũkĩhoya thirikari ikorwo ĩkĩaria na contractor ũrĩa wakire bara ĩno. Barabara ĩno yagĩte gũkorwo na mĩhĩnga nĩ gũkorwo ndĩrĩkĩtie gwakwo. MC ũyũ akĩoya mweke ũyũ kũria thirikari ĩtĩkĩre kũrĩkĩria mbeca iria ĩtigarĩtie kũrĩ mwene kandarathi nĩguo arĩkie gwaka ũrĩa kwagĩrĩire. Mbeca iria ciho nini itarĩhĩtwo contractor ũrĩa wakaga barabara ĩno ya Juja Farm atuĩke wa kũrĩkĩrio mbeca ciake, na nĩgetha werere wĩra ũyũ harĩa akinyirie harĩa Juja Farm Shopping Center, aikũrũke kũndũ gwĩtagwo Athi na anyitithanie na kũndũ gwĩtagwo Komo, na nĩ njĩra ĩgũkorwo ĩrĩ ĩmwe njega mũno ya kũhingũra wonjoria na kũhingũra matũra ma gũkũ gwitũ. Barabara ĩno nĩ ya ũraihu wa kilomita 7, mũigana wa waki wayo ũrĩ ciringi birioni 3.9, na ĩbatiĩ gũkorwo nginyagia na ceceni cia gũthima ũritũ wa ngari nĩ ũndũ wa rori cia gũkua mahiga. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.